Kigeranio gĩa KCSE nĩ kĩingĩrire mũthenya wa kerĩ ũmũthĩ gũkũ maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũnyabara igeranio ici icigo-inĩ itiganĩte. Akiaria arĩ mwena wa Naivasha, Minister wa Gĩthomo Amina Mohamed augĩte kũrĩ na arutwo na makanjĩirwo kĩgeranio kĩao na matigũkorwo magĩthiĩ na mbere gwĩka kĩgeranio kĩu thutha wa kũnyitĩkana na maratathi matoĩkaine. Amina akiuga ũthuthuria nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtabanio nĩguo kũnyitũkia rĩothe megwĩkuruhania na igeria rĩa ũici wa kĩgeranio. We are going to be deregistering 4 students today who will not be allowed to continue with the exams. Because we actually feel that they committed an omission. There may be a few more. We're still scrutinizing some of the equipment that we have confiscated. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani Nancy Macharia arĩ Karioko kũhingũra igeranio na thutha ũcio acera thukuru-inĩ wa Our Lady of Mercy augĩte thukuru cia andũ kĩũmbe nĩcio ikuĩte mbũri ta tha kuona ene mathukuru aingĩ matirĩ na arutani meyandĩkithĩtie rungu rwa TSC na amwe ao makoretwo makĩnyita itemi harĩ gwĩkuruhania na ũici wa igeranio. If they are found culpable, we shall dismiss and register them. We can't have people or teachers into whose care children has been put. Macharia augĩte thengia ya thirikari gũkorwo nĩ gũtacũkĩria makinya arutani arĩa manyitĩkanĩte kana mekũnyitĩkana magĩkuruhania na ũici wa igeranio, ona TSC no ĩgũkorwo ĩkĩmatacũkĩria makinya. This is because in these schools some managers of those schools are recruiting quacks. Quacks in the sense that these people do not have TSC numbers. Na kumana na mũgũrũrio ũrĩa ũrokire gũthararia ũkui wa mũingĩ, Amina augĩte arutwo megũkorwo makĩhũthĩra ngari cia thukuru ciao nĩguo gũtikage mũndũ kwaga gwĩka kĩgeranio. Day schools should ensure that there is transport is available, right, for all the candidates to be able to sit the exams. I think the borders are fine. It's the day schools that we were worried about. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte nĩ mekwanĩka kĩng'ang'a-inĩ arĩa makoretwo na igeria rĩa ũici wa kĩgeranio gũkũ akiuga kĩgeranio nĩ kĩgitĩre kũigana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio George Magoha augĩte arũgamĩrĩria ceceni cia gwĩkĩrwo igeranio onao no makoretwo makĩnyita itemi harĩ igeria rĩa ũici wa kĩgeranio. I can assure you that there is no leakage of our examination. Even those ones with phones, the best that they can do is an early exposure. Even university students are being registered by some of the craft center managers to sit the exam as bona fide students. So we are asking the center managers to ensure, especially in private centers, that they know the identity, the true identity of the people who are taking exams. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrũmĩte kĩni harĩ gũtacũkĩria makinya rĩothe megwĩkuruhania na gũthagania njama ya ũici wa kĩgeranio. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.